Mwiroreri geithika ne tukenaga muno tugigutungata tondu gutungata ne gutungata Ngai mauga atiri na githungu serving humanity is serving God. Na gukire uguo ne kuririkana ati muthenya wa ira kurari mweri nya February umuthi ni mweri 5 February na kurari muthi wa WHO kana World Health Organization ri heanaga kurora muthi wa kurumbuya World Cancer Day. Ne kuririkana turari na mugeni our very own Mr. Ngiri. Makire mugo no turi na dagitari urotira na Keira Dr. Kenothia Jenga also our very own na tugacokia ngatho nturakune ni tugukana part 2 wa muhoro cio ndugithira na gukire uguo tarege guririkania ro rigi twikire uhoro cio nigetha uririkane haria turari muthenya wa ira na nigetha uririkane ati theme ya mwaka uyu turathie na mbere na kwirwa ati ni united by unique ati kunyitithanio ni o mundu na rugano rwake uguo niguo ninguraheri ciothe o theme ikoragwo na rangi waguo na hau neho uguo ndakwira uhoro wigie united by unique geikara thi hi tarege nigetha tunyite ageni ngutaririe united by unique ni kuga atia number 1 o mundu ena cancer muthemba tiganite. For example ta Ngiri ni egutuhe uhoro wake akorwo hitariki ndagitari ni mundu ungi wi mucie na breast cancer ugitariki na cancer cia mithemba tiganite no rugendo rwa mundu ni unique. No undu mwe tukwenda guthie naguo na mbere tukiraga ndoro haria turatigire muthenya wa ira cancer is not a death sentence. So welcome again gentlemen. Yes. Yes, dagitari guhe chance. Jitago dagitari Kenothia wa Jenga na thibitari itu itago St Peter and Anne Medical Center. Tuko hari Rwaka urorete Ndederu gatati ka Ndederu na Rwaka na niho tukoragwo. Yes. Yes. Good. Yes. Haya, Mr. Ngiri. Welcome back again. Asante sana. Eni. Nani oregi jitago Ngiri. Ngiri rerekea. Ne tronire uguo. Ne oreda kwethe Ngiri ndagite kia Ngai. Na soke agiakia. Ni chuzaga. Kana ne Ngai gwite kia kana ne guoyo kugia. Oregi ni survivor. Dire victim. Dore victim. Dare victim no dire victim. Yes. Yes. Dake mwiroreri wothe. Karibuni tena. Thank you. Niguo. Thabari ni wakinya na ni wakinya nginya riu guthie India. Ndakinya India kindu thaa 2 cia rucini. Na kwari no rugari muingi muno ndeciragia ndi Mombatha. Rugari huona tari mwaki wiku. No ni ndari na karuo kari handu haha uguo. Ndakuite laptop yakwa ni undu ndamenya ari guku ndathawacoka o hindi ingi. Na ndiamenya gucoka guthia tondu bururi wa ugeni-ini. But ndakinyitirwo ugeni na njira njega muno na makingirite kuri airport. Mundu ari mwega muno muhindi na agitutwara twara mutumia wakwa na agitutwara kuria twagikaraga na agitwira ni agucoka tugire ni atuthi tukone ndagitari wari Saturday October 5th 2024 ni agutugira nigetha tukone ndagitari na kwari hindi ya election yao koguo na yari privilege nene muno ukuona ndagitari mathaa ma 8 na twagithie tukihuruka tucoka tukigirwo na ndakorire jeterwo ni ndagitari atatu ni surgeons oncologist surgeons makijuria no murwaru amongst ndika message he mundu gitwatigana hau ona messages imwe turamukirire ira ni athikiriria neroreri gwitikia ati Mr. Ngiri ni murwaru ndagitari. Yes. Yeah. Dari. Yeah. Dari. Dwari. Oh yes, I love that. Wari. Gimana sana ni? Yeah. Na we murwaru seriously. Tikara ni murwaru. Nikiude guku. Maiki togeni wega muno na ngimanengera indo ira gwikana ci document kuma Kenya. Na makijira ntu kwambia process njeru na process ya mbere manjirire kwari kindu thaa kenda uguo mandumire thibitari ingi ngeko kindu gitagwo PET scan ngiko PET scan na ndarikia PET scan tandu karuo gaka no gugatumire dige ko surgery Kenya tondu aje ku muri a Tuesday before I left to India maga uguo gatiari related ikaruo gucia negai wagatumite ndigekero surgery guku ni karuo itamenya kare ka muthemba uriku tandu mwende ucio aria makome technical kuri thiini ni ukira kinjira ndarikia akenjira wena karuo karathama ngimuria wamenya atia kija tagikona ngimwira karuo kau ni gathumburite
true to my word na rito rĩa Ngai ruo rũu rũgĩthira the same day ruo rũthumbũrĩte like a week rũtarathira ngekĩrwo kĩndũ gĩtagwo morphine Almatador, a very painful, powerful painkiller. Yeah, ruo. Na ngekĩrwo to stick. Ona hĩndĩ ũrĩa na stick na hahu. Okay. Na kamĩtira ikinya kũrĩa. Nĩ kama nĩ njagi pain kidogo. Ndĩrakwĩra ruo ũcio rwathirire hĩndĩ o Saturday. Na tũkĩinũka nĩgetha tũgetere resort. Rĩu Sunday gũkorwo kwĩ holiday kũu. Ona igua nĩ ũhĩndĩ-rĩ makome nĩ maũbsabagi. Monday tũgũkĩambia rĩu series ingĩ cia other tests. No tests ciothe ciekwo nginya colonoscopy. Colonoscopy yao yarĩ very funny. Tondũ niĩ ndiamenyeka ndakomire kana ndiakomire ndaigire ũkĩra. Rĩu ndimenya ya Kenya ndakomete. Ndakomire kuma thaa 2 ngĩũkĩra thaa 5 nĩgetha heo kũringana na ndakĩmũhete. Niĩ ndoirenderwo rĩu wauma kwena language barrier. Ndimenya hathire ate no ndagithire. So test ciothe ciokire o ũrĩa Kenya kwarĩ. Gũtirĩ ũndũ wacenjetie. Everything yarĩ the same way. Koguo ona ũrĩa nderirwo gwĩkwo noguo nderitwo gwĩkwo Kenya. Kwĩ mũthenya wa Wednesday tũtiĩkĩambia Monday, Tuesday, Wednesday nĩguo nderirwo rĩu ũke ũkome thibitarĩ kumbe kũgũra ikara nĩgetha ũkĩonyue nyamũ ĩyo gwĩtwo colon prep. Na rũcinĩ gũgĩũka mũndũ wa gũkĩrora kana ndĩna njuĩrĩ gũkũ gĩthũri. Gũkũ hĩndĩ marĩ njuĩrĩ nyingĩ mũno. Akĩnjĩra nĩenda kũnyenja. Ngũmĩthengia. Agĩkora niĩ ndĩ mũndũ clean. Hau gũkũ nda. Ngĩmenya niĩ ndirĩ na njuĩrĩ icio ndĩrenda gũcaria. Akĩnjĩra sawa sawa. Rĩu gĩgĩcoka gĩkĩrwo gatatĩ-inĩ kangĩ. Gĩgĩtwarwo kũrĩa thieta. Hakuhĩ na thieta. Ndamenya rĩu thieta ĩ handũ haha rĩu. Kũndũ gũtheru mũno. Hagĩũka rĩu mandagĩtarĩ makĩambia kuoya karũgano. Ngĩmoria eha ndagĩtarĩ wakwa Sanjo. Mũtikanjĩke ũndũ atarĩ aro. Ngĩũre kũrĩa thĩinĩ. Rĩu haha ngĩrigwo rĩu haha nĩ kwĩgaya-ĩ. No naguo aya matiranjĩra nĩ mathaa maigana. Ngiriwe na warĩ mũrwaru we. Na niĩ nyona titarĩ mũrwaru. Andũ ndiarĩ mũrwaru. Reke ndĩmwĩre he handũ ona niĩ nyonaga tiga rĩu nĩ maũndũ marĩa ndacokire kuona rĩtarĩ. He handũ ndecirĩtie anga ndiarĩ mũrwaru. Ũkauga wambe weterere. No rĩu ngĩthiĩ na mbere na karũgano. Ngĩgĩtirĩkwo na karori kau. Wheelchair. Trolley. Trolley o wĩ gĩtanda-inĩ rĩu. Ngomete hau. Ngĩgĩtwarwo thieta. Rĩu ndimenya kana nĩyo yarĩ thieta kana nĩ preparation room. Ngĩambia kuoya tũrũgano hau. Ngĩmenya haha tũrũgano tũu mũrenda kũhe-rĩ. Mũrenda rĩu thiĩ off. Ngiuga mũtikambe kũnjĩra tũmaũndũ tũingĩ. Ta nyonie ndagĩtarĩ wakwa. Ndagĩtarĩ agĩũka. Ndamuonire. But that was the end of it. Niĩ na ngiri wakwa mũgĩthiĩ ndekorire ICU gwĩciria kwarĩ Friday kana Saturday. I think kwarĩ Saturday rũcinĩ. Tondũ kũu ndekirwo kĩndũ 11 hours itarĩ gũkũ. Na kũrĩa ICU ndaikarire ta kĩndũ 12 hours. Nĩguo icio nakuĩ thikũ igĩrĩ rĩu. He thikũ itaramenya kũrĩa ciathire. He thikũ njũĩ nĩ igĩrĩ ciamenya kũrĩa ciathire. Na ndamenyire ndĩ kũu ndokĩra ndagũrũmwo ngĩona mũndũ arũgamĩte haha na kwarĩ na nduma. Kanyamũ karagamba tit tit. Ndarĩ na mũbira haha ndaigua ũkĩngwara haha ũguo. And with the doctor, I have seen mũbira ũcio gĩkĩrwo most of the colon cancer patients. Yes. Nĩ waki? Ĩtagwo NG tube. Na kĩrĩa ĩkaga nĩ atĩ tondũ ũrĩ ona secretion irauma ikaharũrũka-rĩ. Yes. Na tũtirenda ikĩre gatathira the stomach-rĩ nĩ kũ-sanction ĩgu-sanctionaga. Gũthengia gĩko kĩu kiume gĩtige gũcoka na kũu kwambe kũrikabe. Okay. Then karuo karĩa ugire, how is it associated na ũhoro wa colon cancer? No gakorwo gatarĩ associated na cancer as much, but especially na mũndũ anagia na mũrimũ rĩ nĩ kũrĩ
maundu mokaga muno kiria gikoragwo na effects nyingi toguo raigua bona ngiria kiuga ri ni meciria na rä tukugite ungikenda kumenya niki gituma mundu survive na tondu ni survivor ni mental how you approach things leo gwiciria most likely it may have been anxiety ya maundu mayo rero first of all ni mundu rume ni athire thibitari ni erirwe na cancer ni erirwo ni eguthie ona ni ukwanjia gwika atia tondu party iria nene ya especially uguo ngiciria no anxiety ri ni tondu one yukaga ndungihota ku differentiate kaige mirimu psychological more than like medical na ko ni ngoro tondu hau hutia ni ngoro ri ngoro ndingika kwanja hingo ekopetka niguo gwika atia so most likely ni kuhorera wahorera to anxiety no kona uturwo ni githuri kuremwo ni kuhuhia kurungurirwo kuinaina guthigina na maundu ta macio most likely ni ho akinyiria ekopetka ni kiona hihi niguo now I settle down good girito ya ICU iga kirora gona kwina nduma no ngimenya ndinathie ndiraturwo ni handu undu wa bata ni ndiraturwo ni handu tigaruga aturaga uguo kauno kukaruo kare na kare very painful na kauno ko na gagithirire no ati pain ya guku kana pain ya handu hangi nigura cokire ngomete ugu ikora ningi gitanda-ini kia ward ndaheo tumaye na gaciko ne riu ikoragwo ndagitari ni kuonania muraru ni ara progress kuhona from ICU HDU to the ward okay riu mire ICU ri ni haria sometimes you actually ndurahota kuhuhia the machine is doing it for you do not theater woka HDU ri ni urahuhia you doing most of the iria teta physiological fa kuhuhia ngoro kuhura vital sign is stable no you still need high intensity care the ward riu no agithira riu surgical tondu surgical wards ri ni ukugimena kironda na kironda kiu ndurenda gikorwo kina infection ni limited na most of the procedure kuisikagwo ni sterile okay giakugiri wathinjwo ri maybe a bit private question ndagitari ni nyonaga ni hari mithembe tigani taru CS nyonaga the bikini yes the bikini incision the bikini ino ya colon mo guthinja the same kana ni mukoragwo na different styles cia guthinja ni mithembe tatu one ni kuri ri ungika robotic icio kaingĩ nĩ ũgũciona India, US na those developed countries na robotic ni haria mahuthagira robot kuingira na kumove na gwika atia to ni minimal invasive procedure ni hari iria twitaga laparoscopic icio ni ukuona guku laparoscopic ni hari trunk ya ota robotic ukuingira turima haria machine icio ikuingirira no riu iyo ni arahota gu control na surgeon ni araruta wira muingi gukira riria areka na robotic na ni hari open open riu ni kuga ni kuhinguro expose as much as you can to digitali surgeon maingira hau ri no nginya ma expose ini tondu ni tugite cancer ya colon ni thiaga yumaga colon iguthie ini ikire mahuri riu although ni arekitwo test na ikauga ni njega ri aingira no nginya ma confirm no ria marona ini ni riega ngai ni njega tutirona maundu maingi okay ngiri tondu ndiramenya hitare ngino tukwenda more information twacoka gicunje gia keri ni gutira wathijuru ya muthemba uriko kurikana no ndagitari atariria eno so hitare ngino twende kumenya stage and then ndagitari category ya muthemba wa ngiri na uririkane maundu maria turariria hwaine ni uhoro wigie World Cancer Day akoro kurari muthenya wa ira tutigira hotire kurikia uira wothe urikane turakwirira atiriri tha ici no twende kuoya mwaka wa 11 tuwe a different dimension ukamenya ati kwirwo no arwara it's not a death sentence urore ngiri riu ta murore ta hari wona ngiuga ha studio uge utinda gitari tugwitite na gitari cheka wetike kadeo ni ndwaru turacokereria thiini wa gicunje gia keri tugathie haraya ya pura
na wiki ciganona. Sikaro dekorete gukora Fahari Homes mena broti Juja Farm offering ya 499,000 goko farade jaga muthiere kuhutha kwina mai thitima na mashukuru hora thimo 0704 000 111 oka officine Eastern Bypass igoro wa Naivas Yakamakis third floor T7. Fahari Homes Matereveri Netakanyo. Reu twatigereire ni anyito riria twari mukawa na reu aumire atia no wega reu thigari rugano rugutuma wede no mene rugano rwina njatukano Toraharo cia kuona ku ungumania wiru guthianira ona mwitakunyo Godo no ajiteta oyo no kae gatinyiraga gatari gakunyei. Don't dare joke with me. Ni kanya kaiyuire mwaki Haya wa mafefei kana ni wama. I cannot return to poverty. Ona kaiyuire mataro tondu kwionera no agakire kwirwo itandara na ithui thiini wa Inoro TV. Welcome back. Nitwacokereria gicunji gia keri uririkane umuthi ni mweri 5 February no muthenya wa ira kurari World Cancer Day no uririkane turauga atiri theme ya mwaka uyu United by Unique ati mundu na rugano rwake na kaundu kau ka umwanya na muthenya wa ira turakirora ngiriera turoria menyire no horo wige colon confirm aguo haya twacoka twira ni agithire guku bururi ni akirora maundu maria bataraga kurorwo ira ni aratwirire uguo na gicunji kia mbere ni agitwira uri magariri agithii nginya bururi wa India no uri ari wakirigitirwo ati na haria hamukenirie muno ni uma ya ICU ahinguria maitho akiona mwathani ndura njoya uguo ndio gukuthi aikenera hau so wewe kirwo muthemba uri kwa surgery ni ndekirwo open surgery ndathi kuria thiatari uze ma discovery maundu mangi makara matikunjika marito macio ndagitari agweta manene robotic nayo laparoscopy rito ndiraanyita wega biu ndai tokuwe thika laparoscopy mahingura makijira reta timakure mara makwa mara ka deformity kidogo but from birth kuma shero maugire deformity from birth na ndo amenyete iyo ndiwe titio ndo serious ka deformity kanini kuliga makiuga nothing serious. How can we be knowing these deformities? Tondu rumwe mundu no ature na kindu taramenya urwaraga ukahona but uramenya thina wiku until a very thorough. Most of these are incidental findings. Na those incidental findings kuga no mundu no udwe gwikaga akora ka undu ri kaingi ti affectaga na so dingira andu mathie looking for maundu mau mandifukire congenital anomalies niguo tucietaga ndigikwira uture uthio hurwo test nyingi igicakaga kana wina motondu lese ni tweka MRI ya mutwe yuke ngiri 18 around that month niguo ciukaga then tukwire wina empty cell tunika yaku haria mutu-ini hatire kindu no gutiri undu tugwika na kai kau ni karitu riu ngiri yaku erirwo niki amara dia siriria mu ruri kejera mahingurari mundu indo ingi na guku uguo to draw black spots to nyambu fani na nekio macokere marenga na magituma magicokia mara ni marutire the colon part of the colon na indo icio ingi monire mothe maindo mangi maruti monire guku uguo riu tha ici turaria nduri mara manene ni matirutire mothe marutire haha na haha kuringana na ndakiragwo makinyitithania that's another story itangĩhota kwĩrana mũno rĩu matũma makiruta indo ingĩ gũkũ meciririe no cikoci na problem nĩkĩo ndarutirwo kiro 3.5
kiro 3 na nuthu tubakuri twa thibitari ndagitari atwe twa silver tubana uguo ri kidney kidney tunene kiro 3 na nuthu kaunta kana ucio ni mwana to yes na ngihurwo bica no mugite ndikambe kuonio ngiuria atiriri ni ciao niti ciakwa ni nyoni bica ngiamba gutheka ngiriu ya irare guku icio nicio marutire mekire biopsy ingi nigetha mamenye kana nĩngwĩka kemo kana ndigwĩka although nĩ mamenya nĩ third stage no nĩmendaga gũkome very certain stage 3 what is stage 3 nĩ atambĩte ingĩũria ndiatambĩte no ingĩgarangire rĩ nĩngĩatambire kamũira homoke hau rĩ Dr. Jenga to black spots tattoo what is it Rĩngĩ it's hard to tell to rĩngĩ ndũkĩrĩ na identification ya tuo no rĩngĩ nĩ mathiaga makora rĩngĩ nĩ ngai to thĩiniĩ rĩ nĩ kũrĩ ngai burũaga na mĩkiha-inĩ the arteries kana rĩngĩ gũkorwo no most likely ikoragwo arĩ ngai tũkaya ũguo no rĩu twathiĩ to nĩ twarorwo tũngĩkorwo tũtirĩ kĩndũ rĩ na mũno twakĩarutire tondũ no igua nĩ stage 3 na so ndikana nĩ ũkwenda tũcokere hanini ũhoro wa staging that's okay yes tondũ ũngĩrora harĩ staging ya colon cancer to nĩyo tũrakĩaria mũthĩ rĩ colon cancer stageagwo na grade ya harĩa ĩrĩ grade 1 nĩ kuga atĩ nĩ hanjĩtie kũform cancer no cancer ĩyo ndĩkĩrĩte thickness ya mũtura ĩ nuthu kana 3/4 no ĩ within mũtura-inĩ ũcio ndĩthiĩte handũ grade 2 nĩ kuga nĩ thiĩte mũtura-inĩ na ĩgakinya mũico wa lining ĩno ya nja ya mũtura rĩu kuma na nja ũkĩmĩona nayo grade 3 kana stage 3 stage 3 nĩ kuga nĩ thiĩte ngai-inĩ so ĩkĩrĩte mũtura na ĩkaingĩra ngai ĩyo ĩ hau kana ngai icio ciĩ hau na grade 4 kana stage ti grade nĩ stage 4 stage 4 nĩ kuga nĩ thiĩte inine rĩu nĩ kuga yo distal metastasis ũguo raigua bwana ngiri akiuga ngĩikaikarire rĩ nĩ gũthiĩ tondũ rĩa blood supply yũmbĩtwo ya mũtura rĩ nĩ ĩcokaga yagĩrĩirwo ĩgacokaga ini-inĩ ĩgathiĩ ĩgatherio ĩgathiũrũrũkio ngoro-inĩ so rĩu nĩ ũndũ wa ũguo rĩ cancer ĩyo yambaga gũthiĩ ini-inĩ harĩa thakame ĩrathiĩ tondũ nĩ tũĩ cancer ĩthiaga through ngai nĩkĩo ũraigua ĩramba gũteng'era ngai icio ciĩ hau o tha iria twahĩngagwo magũrũ kana ũkarutwo ndutu kũgũrũ ũkaigua ngai haha the groin ha kĩnena-inĩ rĩ the same thing nĩ ngai icio na kũu thĩiniĩ na so icio wona mathiĩ mangĩruta rĩ na marore mone ina kĩndũ rĩ nĩ 3 no ndĩakĩrĩte hau after operation nĩ ngwenda ũtwĩre changes iria ciahakinĩkire mwĩrĩ-inĩ waku and also even psychologically ũndũ wa psychological ndikoragwo ona hapana true to my word nĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa affectaga niĩ nĩkĩo ndona tarĩ a joke na nĩkĩo ndĩrakwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ nderĩte andũ ũrĩa ũronire mũrimũ ũyũ gwakwa kana niĩ nĩarahĩtirie mũno to ngũdili naguo twĩna ngai na niĩ no ngũũtoria and true to my word nau nĩho njĩra ngai na niĩ rĩmwe nĩmo gũkũhoya ngai by the way njĩra ngai thengio tondũ ũndũ ũyũ ũhone warĩ ũkorwo ta sentence ya death but niĩ kũrĩ niĩ nyona tarĩ it's a blessing ndiramenya kĩrĩa gĩatũmire nginya ngai ahonie no the part ya psychological effect ndiarĩ no rĩu harĩa ndambire gũtembeio kũrĩa baranda-inĩ mũ physiotherapist hau ndarigirwo hĩa was it that serious karĩ serious gĩtahota gũthiĩ atĩ anyitĩte no ndietĩkĩrire the second day gũtwarwo atĩ ndamwĩrire nĩ ngũhota gũthiĩ ndĩna kamũtũngi na haha gaikũrũkĩte ũguo what do you call it is the JP drain JP drain nĩgagwĩka atĩa nĩ thakame ĩrĩa kana mwĩrĩ watemwo rĩ ũrĩa wona tũkĩimba gũkũ na kũu thĩiniĩ rĩ nĩ kũimbaga na kwaimba rĩ nĩ kũrutaga maĩ number 1 number 2 harĩa haratemirwo rĩ no hegũtataga thakame kanini rĩu drain icio ikorwo na kavacuum kahihinyĩtwo o ũrĩa karaingĩra maĩ gakegucia nĩ ta gũsanction matikae kũmũhe kĩndũ twĩtaga third spacing nĩ gũtũma agĩe na ruo nĩ gũtũma ndethũ ona infections nĩ igũka so no citirutagwo nĩ irekondagwo by the way nĩ irekondagwo maĩ marĩa ciarutwo thaa iria marutwo
cio tũmangĩingĩha no nginya macoke thieta marore nĩ mũkiha ũrĩkũ ũcio ũraita thakame. Okay. Kiri witũ ndamderia no arega gũtembea. Yes. You just watch me. I can be able to walk like this, then back. Tondarigirwo uranyitirira niki we. Ugara ki hade de kaza the next day. Una mara me togi yakwa yari iri. Gigidi uwo githekagi haya. Eno aduri no kare mona guthi. Ya agano ngwe. Ndathi ku kanyitirira. That was the second day. The third day kiabikoro huwe kanyamu. Kana tumipira. Kuhuhe. Spirometer daktari kana ni? Spirometer ni ndo akido tita pulmonary toileting. Na pulmonary toileting ne kuga riri ni uhuhie tondu complication iria nene muno after surgery ri ni pneumonia. So niguo mundu ndakagie pneumonia ri na ndahota kuhuhia ni ndo wa machine ici na ko arari under heavy medication iri ni akagucia kamufira kauga kambata gagacoka thi na turendeke uguo maita maingi niguo riera na mahuri metherie niguo ndakage infection. Giri mahinda maya ni uraria after surgery? Ndabire kemba kuheo tumaye na gaciko. Tumaye na gaciko ndoria ndona no ndi igwa demuhutu. No ndi ndathie kioro na guthuguma ndi ndamya ndina kaleta. Hena faculty imwe style irabe kuruta wira wega. No jigarete oguru na ndira guthii uguo. Ndetigagira mara matigagithi na guku ndiamenya gwa haikarite. Hau no ndetigagira ndiga kiondo iteretwo. Ndi mundu mu you follow instructions. Yes. Ndero jikare onye jikaro. Na igwije jikare mathaa mere gwikara. So agembe kwetu coconut water. Muthenya umwe niguo ndagitari mokire makiruta bandage. Kiona nduta ina tari kia bara. Ndo nduta kahora. Ucio mu surgeon. Yes. Kiona riu ne bini dumeto ta ibuku. Bini cia biu. Staples. Ndaciona. Ngimuria ikanya mugaka ne undu kiruta gaka tona karaga. Ina githungu. Kijana no. Just leave it. No. And these ones, you know, the nurse will come and remove. Tondu kwima rima mangi watemetwo. Ni go hadana irima aha, irima hari na mutungi igana uguo. Mutungi ndo igana uguo. Tono ndiraurora. No ga ukiurorera kugara ke jikare. Ngiro ni nurse ugo. Kimore it's not you. To Jonathan nurse akuruta ate we. No nurse ni ukire akiruta wega muno. Kimore, are you going to put bandage? No, it is going to heal. By itself. Automatically. Ndona. Ando matire serious. Unage gumuria tena. And these ones, whatever I cough and these things, raptures, they don't cough. How cough lunde karaga. No igwa korona. Ukihira. Oh my God. But after 2 days in Daruto 5 way, you saw the kana, are you moving wind? Yeah. What do you mean by moving wind? You know, when moving wind, I see the garuka. In our language, kind of farting in English. Okay, yes, but I'm very careful. You know, you're doing very well. What if I want to go to the washroom long call? No, you can go. If you go tell the report, then we know whether you are progressing very well. Gigithie ndu kina kioro tukatuma tutoranywa twa coconut tutire kindu maybe the whatever had yatigarete ndari atiri maundu maingi utigaretie report my kama kimeno kejaru now you can go home moria he kama kunyigataga before the tenda bile ko hoto idio tuni tugufu tumegate midwiti to juice niko heona mufira kana niko rigerio. Yes, ni drehe kwaja. Ni drehe moko me very active. Guda so kile geheoruda. Kageshara ga vitali. Every every after 2 days. Na ni luzete weight hedio todo of course draria. Ni dia luzete weight. Kiro itinagona. No nda na pressure. Ona gima Kenya ndari ka pressure ka wakari erratic. Ndadi mo pressure.
ngakore kuona yakana kana mundu very young the entire time that month and some 2 weeks I think ni diagire pressure kejuga magene magaine ndacoka uko ni gudabire guthimo gona ni twikitera erratic na heka undu ugutwirite gicunje kia mbere ni ugutwira ni hau hakemo turu ni gucoka nyambie kemo no ru ndathi kura ndaikaraga uhanini ri ni nderire no nginya thina mbere na gwikira ni physiotherapy ikara that stage that avenue okay korofa gatatu third floor third floor ndaikuruka ya mbere gacoka ngabata nginya gatandatu ukahora so healing process yako yari very fast on a wound yari very fast and also mentally ni gushiria ni very strong ndio daktari rona atia neguo mentally he is very strong na niwe tomaga mundu aheo diagnosis akue within mieri thiko na niwe tomaga mundu aheo aikare miaka mirongo no nginya kona very strong support system. The support system sometimes okushimenya we kiuduini no support system ya mbere niwe tondu ni nderaga andu murimu no wakwa inyu mwidi mujirorere ninguthi na njoke na mutigeigwo mena kiha heka undu ndagitari gwenda tweherie ka demystification of myths tondu ugikuyu-ini heka undu turi kariri mundu arwara cancer kana ni kagia disability handu mundu ni arwara murimu tarahono na ihenya hanga mugunda ngaruracio agatutu ni to story tweho iguaga ni ndi ginya rata metereire nyabate ona ndacoka he murata wa njirire we wani na wiki ithatu inya mugwanja kai ndwakona njuiri ai murata wakwa no rudia maheaga time ni ndekirite guard imwe yari very strong ucio ru no gwifatarite mwaka omwe gukorwo mwikirite x njikaraga nao tondu njuga atiriri kuhona gwakwa ni uramafatara ngai kwigana kwionania ona nie ukomithia ngoma na andu ni njira mundu utetikitie mwathani agaconoka na andu matige gwiciragia cancer no ni ya gukua na kwenda kuwa wa support system kuria thika ndari na support system imwe nene muno arata kwa itoi ni magwiko uguo no ndina kuria ngudagwa kwina maundu marathi na mbere ngakiona kwi wendo very true na ngai naruta wira wake na andu angi nginya andu angi matanjui turenda kunde tumai uririkane horo igi kunywa mai you know at least kana katuka undu ngiria njirire ati thaa ici tungithie gwake atiria te kwana ndenda kuga uria njirire ngena mbegu ciake niguo ngirio njirire ena mahuti o mothe kirite kembe-ini o haria nyotera akanyua ndi ndramenya no cindeithie mweroreri ndiä kana he kaundu urathoma na tabarĩra iria turakurehire kuma muthenya wa ira na umuthi the positive attitude ati no korwo ni morwarite yes but ndukareke murimu ucio wingire ngoro na ndukareke wingire meciria na ndukareke ria makurigicĩirie makuhe maundu matari maiguika guku thi mama acũcũ wagu kana kwa tata ati anga family mutekite please don't listen to that aba wende ona kanitha-ini ni njui kuri by the way andu kanitha mahea mundu very negative report kana ku associate kindu na kindu tafadhali murimu kateka ugiri awiri jugi murimu ni wakwa ni wakora Ngai arenda atia naguo move it on no ka encourage andu agitugurwo na ngiri strong ndina maruhe mundu agia hinya no tuhe wira waku 22488 uria ndagitari Instagram TikTok na nginyagia thiini wa YouTube twikwo view sasa ni gukwira uria tuguthie hoho tukirikia and also nginya kugera nenda citu ciothe cia Inoro TV tugicoka thiini wa gicunje gia gatatu tutirihe na gikorwo ina kiurio kwenda tuthie na mbere kurumirira 22488 ndugathie hanene ona ni ukundigira gibai kai urahutirie ngai na moko mundu wa ngai
Duma. Duma. Nitati mani kidogo ni. Weharirie kwirorera tabarira mwaki igi ugi wa urimi Magetha Smart. Turakunyita ugeni guku kwa Magetha Smart kuria uthunduri ucemanagia na urimi. Ukujite murimi wake. Nyitanira na Nyambura wa Kabwe akeiga huraniri ratiri-ini kihitaitano-ini kia hakiri na icoka. Vitamin A ikoro ikuru muno thiini wa maembe. Vitamin A. Rosemary niwe wamenya. Hihi wina kiria kirabatarania kuhotana kiheo. Aremi ndimerire umuthi tukire thiini wa tabarira ya O muthenya wa Juma thaa 2:30 cia utuku o guku kwa Inoro TV. Twacokereria gicunje gia gatatu giki World Cancer Day rari muthenya wa ira no ithuĩ tũraĩ na ngiri itũ tũramwĩta ngiri itũ tũrutaga wĩra nake gũkũ kwa Raw Media Services andũ aingĩ nĩ mamuoĩ mũno. He is popular na nĩ gũkorwo atĩ nginyagia gũkorwo atĩ Raw Media no tũnyitanagĩra ithuĩ nĩ kwene na rĩu tũgĩcaria hihi ta rĩngĩ mũndũ gũtũhe case study yake kana gũtũhe wĩra wake ngiri aretĩkĩra na nĩ atũhete rũtha, koguo ndangĩthiĩ gũtũthitanga handũ watho-inĩ tondũ nĩ atũhete consent na agatũcainĩra si tuko na ruhusa kabisa. Thank you. Na tuna Dr. Kinothia Jenga niwe tũrathi na mbere nake. Ngiri nĩ survivor wa colon cancer agĩthiĩ bũrũri wa India na akĩrutwo kiro 3.5 na akĩrutwo maũndũ marĩa mangĩ marigicĩirie. Ambĩrĩirie kũrĩa irio tũcika ũguo tũmaĩ ũguo tũbiskuiti. Rĩu thaa ici nĩ ũrarĩa proper Ngiri? Nyona ngima India rĩ. Nĩ ngima India ndarĩa irio nginya ngarigwo nĩ cia mũhĩrĩga gani. Tondũ ndarugagĩrwo wega mũno. Twana mũtumia wakwa ndarugagĩrwo irio ya biũ. Mutumia ucio ndakĩrathimwo. Nĩ arathimwo nĩ mwathani. Etagwo nyina ũ? Na Joan. Nyina Joan. Mama Joan, hi. Kana mama Natasha. Thank you. Ati mama Natasha Wanjiru. Okay. My last born. Yeah. So nire kuri ndarĩa wega ni ndakora na problem. Ona thaa ici ndĩaga gĩa view. Irio ciothe. Ni ndĩa irio ciothe ni. No thia. No ngima kona ndĩretwo ndagĩtarĩ ndamũrire the do's and don'ts. Kijana, don't eat meat. That's why the Christmas gimulia. You can eat chicken, fish. I know you're going for Christmas. Give me how much can I eat? Can I eat small pieces? Just don't. Follow up how no arikia guthĩnjwo. So no andĩkĩirwo chemos. Chemo ndandĩkĩirwo chemo 12. Cigana 12. Ngĩkĩrwo 2 India. Gũkũ ũroka ũreka 10. 10. Nĩ ũrĩkĩtie? Ndarĩkirie tene. Wow. Ndarĩkirie I think April. Wow. No harĩ karũgano kangĩ. Chemo niĩ ndeciragia atĩ nĩ ngũgĩte mbere-inĩ ona ihenya. Ndeciria chemo mũrĩkagio mwaki-inĩ. Gũkwĩra a layman is a layman. Ona andũ mũkũ magĩciara ũguo no het maũndũ tu iginoga nĩ tondũ ndũrũ wakwa no ũndũ ũcio ndeko chemo prep kũrĩa India rĩ ya mbere rĩ nĩ ndetereire handũ gũtwarwo handũ gũcinwo kĩndũ gĩkũnjina ngĩmũria when am I starting the chemo ngĩmũria you just finished wakĩnja you've just finished the chemo prep now we are injecting you the chemo now you have 48 hours yeah 1 drip per minute for the next 48 hours. No igwadu ndamenyire chemo ti mwaki. Haya, now you okay? He clinic urathi, he dawa uranyua, he irio ngirĩtio kũrĩa. Tigano nyama ndaheirwo kũu ngĩmoria ningĩ nĩ mwaka kũhe nyama. Na ndiragirĩtio. Nĩ kwa makemo. Na ndiragirĩtio makĩja who told you meat is bad? Ngĩgĩrĩgwo kaigũra thiĩte gũkũ. Ngĩamba ngĩtukanĩrwo. Ngikiuga we Ngai ũraje wahonirie rĩ tondũ ngima ingĩdia na cancer but no kuma nĩ njiru no ndwa kemo no nginya ndwa anything ĩkwo ndionekire na maitho ma mũndũ na macini gũtirĩ indo itarĩaga they are very small pieces of meat
ndego ku Jamhuri ni thiaga clinic taru ndari October na ngikoro de clean October nigudaga no gucoka India, but you see no ginya riu the process nyabe the process guku tutume kuria ndatuma kuri waguku akenjira ginya ndonire arugama iyo yari second turia mbere ndekirwo April gicoke ko October ciothe ciarĩ clean ngiona arugama akĩngeithia handũ twarĩaga nake ngĩmũria ngĩũria gũkwarĩte gũkũ akĩnjĩra we ndiamenya Ngai ũrĩa ũhoyaga we okay you go home and enjoy your life akĩnjĩra tũmĩra andũ a India ndatũmĩire nginya HR witũ Rose Rose was very instrumental na team yake na inyuothe na Sylvia na ndagĩtarĩ ciakwa cia India kila manja dekera we enjoy your Christmas and enjoy your holiday you don't need to come we ndarugamirie Ngai na Western getia mai ma coconut gitemerwo gekera mwire ngiuga haleluya kuguri umuthi nyuma colonoscopy nigetha chikuo PET scan rucio then health result maybe Tuesday cia modo macio mothe na kuhopu ndiro sawa na kiorothiega wega gutire bloating gutire ki good Dr. Jenga so colon cancer koragwo njigua mukimitaga adenocarcinoma igiaga onetagirira gacira kau very good riu ri most common tondu ngirora colon kana mutura ri ni tube na ni undu uria bufometwo most of them almost exclusively ikoragwo cinyamu titaga adenocarcinoma na adenocarcinoma polyps iria turaugite horo wacio ira ri nicio riu haha imwe irita ni guka hari kindu gitagwo adenocarcinoma na yo adenocarcinoma ri staging iria twaririe ni important nikio raigua kiugo horo uria athondekirwo stage 1 and 2 kuga diumeta mutura-ini ucio gitube kiu ri no guthinjwo and then you are done stage 3 ni kuwa ni thiete ngai-ini ri riu ni ukubocwo uthinjwo wahona wikwo kimo ti radio kimo to ni hari utiganu na kimo ni dawa ono medical kimo ngikuguga kimo ni therapy urathondekwo now yari kiari chemotherapy ori ni kunidi wikwo surveillance na study iria turaritie riu haha ni gwikwo colonoscopy ino ni guthia makarora kana haria ni hari ingi tondu cancer ya mwiri ya polyps to ibotu twi thiini to bump tu twi thiini wa muturari no tuke ringi so what you need ni uthii ugaikaraga ugicekaga the first 2 years no ekwe mieri 6 kanena then mona matirona mathie riu ndigitari no tigo kwira ndigitari ni ndigitari ugukwira uria guthia stage ite ni hari nyamu ingi metagwo thakame tumor marker CEA CEA ri kiria ikaga ri carcinoembryonic antigen ri ni tumicekaga mbere na tukamiceka thutha tondu ni turi cancer turaugite ni hari screening na ni hari staging na ni hari follow up ni wino ni uriroga kana irabatira tondu ingihiana ta irabatira no nginya muthi mwike atia na indo ta PET scan ni guthi go stage ihuthagira ni shuka tugaga sukari ri cancer cells ni ciendete sukari muno 1924 ri Dr. Warburg no wamenyire na agicirika agicihe radioactive riu ithiaga ciekirwo ri ikarorwo ni kuiretio muno na mangiona riu to ni makiri na idea haria colony gukorwo igithie ri cancer ri nikuo maroraga mone kana ni kuri oko gutira shaina ri we are good kungi shaina gutwiragwo guthiete ki na to colon cancer iromagirwo cancer cia no to ginya rimwe ndigitari ama matiti like now ngiri is good ndirenda aigwe haho ngikuria kiuria gike ni hari uhotekeku wa ku relapse rate ngiri no rio gukumakia na unjiriria ati we ndore guoya wewe mundu akwihoka Ngai so yes ni hari no riu ri agukuthingana na stage na tutindaga tukira andu meko screening au no ngirora theme together na unique ni hari undu wa early screening
early detection na guthondekwo cutting edge therapy ya kuga tuthondeke andu wega and continuous medical checkups ugichinyita tene ri relapse ni ikaraga na riu ri wona na ku follow up nikio rona andu aituma aingiri na ni ndimaiguagira athari utunganaga na mundu ari na prostate cancer mundu ari na cancer enge no ni orire ona ndonaga ndigitari wa muria kwa ni nderio ni ndahodie na ni ndori ndorire tuona research 600 new cases every year ya colon cancer na 450 surprisingly ni men. Maigua very true. That's true. Very true. So hatiri hatu tuhitetie research. Na ni life rehidi ni umenya ni undu wa miturire itu men ni matendaga guikara on the edge no aria turaugire thigara no aria turaugire njohi no aria turaugire nyama icio urona ikirio na guku na low fat high fat low fiber diet. Good. Ninyenda gu confirm uhoro wa medical tondu ici ni fact. Riu we Dr. Jenga on behalf of the so many colon cancer patients and survivors that are there tugugiria turaheti victim ari na survivor riu nikio ngenda arumagirire na kiru tukihinga ni ndenda kuria kiuria kia muthia wangicia tungire tu ndagika igire ona ndo mohoro matungire tu ndagika igire turikie tu kire ngiuga ni kurumirira kliniki number 1 number 2 ni kuria wega na ni njigura muri ohoro wa colonoscopy colonoscopy kliniki cia rirumagirira ri ni arikago routine uria ndigitari wake ku decide kuringana na uria pathology no yekirwo mwico ni augire how aggressive it was na most likely yari ro ni kiorona irathie therete ni ekwirwo uria rikagwo thakame o CEA na PET scan ni ekwirwo uria x-ray icio irithiaga uria irithia iroretwo number 2 co exercise tondu ni reduceaga risk ya cancer na recurrence njohi na thigara ti njega njohi na thigara ni njuru ni irehaga cancer nyingi muno nginya ni propagateaga even cervical cancer go spread ni propagateaga cancer cia muthiori nyingi muno na then kuria ri ni high fiber manyeni mafoga ma spinach matunda very true whole grains bebe indo ta dengu indo icio na cokeri thamaki na nguku ni njega kanyama kanyihio tondu nyama ri especially the red meat ti njega ni koragwo ina pre-cancer kana free radicals na matunda ni mega ni mari antioxidant ni mahuraga cancer cells iria ciakorwo muno matunda na iria ni tiate matunda turathi kugura na guku ku ona makorofea nona kindu gigwitwo machungwa all these apples ni ugukora indo icio iko grapes na indo icio ikorwo na indo icio ikurio handu muramenya tondu wahota kuria itunda rihuritwo dawa rikuhe murimu kurukagira kuria ndagitari ni riri wari uhoro wa nyama ndirathoma handu hangi ati maguta maya ma twariaga tene kana mario ni agu ndiarikana metagwo atia ni wagithondeka ukagura maguta ukama magathima maguta macio wagino kuruka namo kuma ngarango-ini icio tigana maya ma vegetable oil maguta macio ni mega kweri tworire kuu ni undu ni twari na scientific misguide tugihenio ni andu a Harvard nutritionist ni undu wa kuthie industries ni ciaingiriire irio tugithie low fat diet but idea ni kurajia kuonekana twahota kwaya gucokerera irio icio riu cia maguta mau mari ma tene gukira irio ici processed tona maguta ma turagura nduka tutie maumire ku tutie mathondekirwo atia arafu ukoraga marikite kuria thi very true ona taru ona irio hatakire bata wa gwikira maguta tondu ngigura kanyama tu no rikie ga steam it's enough ya good kwa twahota kuona tugicoka na ku no ndugakirie maingi ona ndwagwa ni gucama maguta irio-ini he mundu wi hotha icigiri ni homa no ndirakwira nginya wira ndarathi Niriri yes andu nimerete kuiguirwo thamo ndanyitwo ni gacukari ngithie na gukuru muno nginya reko story ciake ciakiria na andu ni mari guoya muno kuga kiria kira also kuga boldly kira taru ni ngithie handu ona thie njitopate handu kana thie macakaya ni no ndi handu horo ni ndi survivor wa cancer andu makro makawitikia magakira tari graveyard ukarigwo mwakira niki na makwara yuhoro wa faith kamera no nginya tu curanie kana ngai tugwitikia
kana kwaragia horo wa Ngai na miromo itandu Ngai ono ngithoma ibuku riake ri ndigite ni aheire Job magerio manene muno na Job ari faithful wake mundu amwihokete muno no tikuga tondu wihokete na ni turakanitha kana winagira Ngai Ngai ndagakwe mage no riria kwe magerio maya ri ugwikate na magerio maya na tutie ku gwiciragia no nyihu wa horo wa murimu tondu murimu no nginya turirwara no nginya na maita maingi ona ndimenya warwara niki he mundu thari wanywa cukari na ni wanyitwo ni cuka twego twana tunanyitwo ni cukari tunini muno tikinyuze cukari muno na ngumwe kianini muthuri ungi wa murata wakwa ena 70 years aikarete miaka 60 kid tu atakunywa cukari miaka mingi ndanywa cukari mahitanite cukari ukumotene athire guthimwa kiro na cukari ekagira icikoinya chai tondru augire ecologically denyereke tiere na kiria na tado gutire mundu wikiriko na mwathani uri okire guku ona niki gikamuruta na kiria kamuruta guku tutige kwimakagira one kiria Ngai aturehere na igerio riria aturehere ri tukamukira tukamwita tugathii na mbere na maisha very true ende mundu ndakana huruke kana hinyiririke ni gukorwo ndari na andu maramuhe support kamutumia ndahire support ha the daughter ruta kure Chania High School ndia moe no ndathi hare reception ndogire atiriri ni cancer victim ni mundu akemo where do I feel akiriwo onake araria atia mama oi kareta haranywa tucuru kaucuru it was I think my second time called hau akijuria tuga wina cancer ndima eni so namba yako ari namba yako ni 0725 413 543 0725 413 yes 543 Ngai ni at the time na time yo ahetere gumitumira njire yagirire ona mwiroreri wi hau ndugacoke gwitigira undu uragerera talk to people na umaririe ndagitari turirikanie kure tugiukura thank you jokie gatho ngenagio ni survivors yaingi tondu me confidence yengiuriga gwira umako rutenoma very good ona relaxate ni ithua rwaru riu haha ni kumaka yeah very true na ndo ituke aingi acio mahithaga murimu ucio ri kaingi matihonaga so you have to go through the 5 stages of healing ya mbere koragwo ari denial karakara ndarwara murimu uyu nginya ona hure ndigitari ugacoka kagia na anga kurakara riu ukanjia kuga ihi ki gwathire niro thiringi ugathie bargaining niyo kuga atiriri ai anga aca ndiari murwaru anga ndingiekire wa accept we murwaru ri then you heal mentally na no approach murimu ucio ni mundu ungienda gutuona thibitari itu itagwo St Peter and Anne Medical Center twi haria urorete ndenderu bahituka gacarage ithu namba itu ni 0722 150 620 keguririkanie view sasa kuria tugwikagirira maundu mothe mega maine na tabarira citu nigetha hote gukorwo githie thiini wa QR code ukahota gukorwo ugithie na mbere na gukorwo ati ugiscan thimo yaku na nigetha hote gukorwo gikinyira view sasa wathi hau ugakora program cia Share Mogi TV, Citizen TV, Noro TV, radio citu cia podcast iria ciothe twikaga gucikora rungu rwa view sasa Raw Media Services ndukenaga na tugakenera na thiini wa tabarira no tukuririkanagia ati ugima mwega wa mwiri wira ni kirathimo wina guo maita maingi ugacokeria Ngai ngatho ugacoka ukoya ikinyai ukahoera acio matari na haria hota kumiriria andu ta Mr Ngiri ugeka guo kuma kuri Dr Kinothia Mr Ngiri wa very own na ni wabui wa muturi team yothe ya ndagitari we love you, go to you well, bye bye.